Ndiyo na introduction. Okay, hi everyone. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Central Media, Castro Media o hamwe na Kikuyu Trending News. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative kana Jerry, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha na Apostle kana nduka nĩ mheshimiwa, nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndũ ũkoragwo maũndũ maingĩ. He's an entrepreneur, a very wise man in our country. He wandora kadahenania kwero atia aria tu ne kurigo ndia igokora wa uma tondu riri ndikwiriga njeregete cia ngwiriga last year ndira watu ni wahiki ati nironire ke mu Nigeria gira kuhikiria mu Nigeria ati nigo nderagwo ni ya Castro Ndio kwaria tauma haha twithutha wa hema no mu Nigeria ati kumenya hena kauma kanini ni uria mundu ama ni kwa ndama kana ma Nigeria ni marebia no mara mako Kenya ati ni mawoshi woshi ma Kenya ni mawoshi woshi otherwise kuyena tatuire ati kwega fio ni kumara twirigaine ndona maundu macenjetie muno. First of all, congratulations on your bigger church. Ndona kana ndora ndia kuri ni ndirathama kare kanini no niko kararipurire Kenya ngima na the ngima ni kanyamu kanini ndio migwa makiwa ati dukanirire kara gitahunyo kare kahunyoku andu mokaga aria manjue kuma Ruraya magoka makaje we cia church ni mamenyete guthi kanitha cia Kakande kanitha cia TB Joshua kanitha cia Johnston makanitha manene kurikana uria monaga ge TV ni ri afu kurikana uria maigua mururumo ke mururumo kira giukite magoka kahe mutumio ngimurata wako agioka oka na akiingira kiambata ngikimwirira ndiarikuo ngimwirira uria kwambata kiambata akiingira aingira thiini eri akiamba kiruganja ihenya muno kirigo kakorathiete kirigo kari kuguku akikinya hari athi agicũthĩrĩria akihurira thimu akijia ati ndunanjirira haria kanitha eri ngimwira ati wona wakinya hana ri hau round about ri uingire he gacocero ke hau thiini wambate akiambata ringi agicemania na anake mari hau akimũria kanisa Apostle ringi ni gani neku thiini akironi hapa agicomoka ringi nja ndethekire akijira atiriri nikio turanjirira kanitha hari eri tondu ni kanitha nini but Ngai augaga atiriri amba gugutest na kaundu kanini nigetha kiu kinene urenda gukorwo nakio Ngai amba gukugeria na kaundu kanini nigetha one utiiku gwĩtĩkĩrĩka na gukorwo wina meciria mega iguru ria kaundu kau Ngai ni uigĩrĩrĩku niguo gucaragia ni thengi muno tondu kiri wa Murang'a ithuĩ tukiri Nairobi ni ndikaire tugagicagi uri maundu macio mothe ni mo Ngai aroraga. Ngai ndaroraga kiria urenda gwika, Ngai aroraga ngoro yaku na akaba ni ba gukuhuthia na kaundu kanini kaundu gia gutuma igue urivo haha na ori na ndikwenda agacoka riu igua agacoka agakumakia aga surprise na kiundu kinene tondu hana surprise tutirabangite nginya guka guku tureciria guthii gucicaria nyumba na kukayore na kusoeto ikundu tukuona kiwanja twake tuikarite uguo niguo mundu mukira gitwira hana hena nyumba no mwende tugioka kora tunikora nyumba kinene kiega riu nana tukigametie riu no we are in progress tukitina wiki no tuko tulikitie guothe ugikinya mwisho wa mweri wa April nitugathoma guku tukako twi haha tugagiuka kihinguro kana ndenda uhonoke nganyite konde muhono witikire wi muhonoku uhonoke hau hangi hatigarite ta njira ndigaritie ha Apostle alike kahoko ni kimwe akora kioroko Pro Max o muthenya ona ni honokaga o muthenya o muthenya no nginya ngihonoka na hena andu makaga muno ringi mathona na mbica ciaku magaturia ni muoine na mundu uyu no nyende umataririe okono wende mangikuona ha kanitha yaku monaga atia mbica monawe mundu kimundu kihiana atia kimundu kiburuto kimundu kina macuri makinyite guku kimundu kina muting'oe ni kore muting'oe ndekore mundu ucio kuragia atiriri kana ni muonanaga na mundu ni tuonanaga nawe mwiranaga atia niguo moragia ni athekaga ni mundu ni rio tamere haria kanitha gaku kanitha waku ri nigitha moke ndukanegete kanitha gakatika kanitha gakatika kanyi murathi na gukianda
Uyu ni kanitha wa Ngai. Mere haria kanitha uyu wa Ngai. Wi handu. Ni urenda kumenya to andu ndunahota guthoma rita riri ya iguru ni Coffee Plaza. Coffee Plaza barabara-ini ya Haile Selassie Avenue. Utanakinya haria he bathi cia ici kochi kuagira ri nyumba iyo ukuona ya green. Na muico-ini biũ ri ni hari bengi ya Equity ucoke riu uingire uguo ni ukuna murango wa reri haria mbere acoke he nyumba ya green uthome hau iguru yetagwo Coffee Plaza. Nyumba ya mbere ukuona ni Coffee Board, ya keri ni Coffee Plaza. Uke hau nyamu yetagwo mezzanine. No mezzanine nike floor ere ko mbere wa fast food floor area ekoragwo wathie nigetha uthie fast floor ino yetagwo mezzanine. Yani niho itonga cikaraga. Mezzanine ikaragwo ni itonga. Ndikaragwo ni agieki. Ru angikorwo kiri hau ni wenda ku join kanitha ga itonga na iko ni gwa ko tari mutongu kuigana no wende witonga uko kwina utonga wa kiroho nikio twina ground floor mundu wa ground tukamurehe mezzanine. Okay, thank you so much. Ru hapo story na kwina lift na kwina kiki kwina lift alafu twekirite mbao gutire heho. Wici ni urona ici ni mbao ti turangi tucorete no hata gwiciria ni rangi tucorete ni mbao nirakiona kuria mafundi bado maroka ni tugwikira kindu gigwitwo gypsum tukugemia guthakare wega piu. Nyumba ya Ngai yendaga guikara ithakare piu. Wow, thank you. He tugicoke riu mwena wa kiria giguturehete muthenya wa umuthi. Uguo ti uguo kumutumite muke. Uguo tugiuka kwa muthenya. Ndara netokete ukihingura koguo giki ni kindu continuous. Eni. No nitendaga hindi ria twoka at least tukakona ndereti imwe kana igiri. Kiuge kwenda ati. Riu ri hena kaundu gakoretwo gakimakia kindu thiko ta ithatha tuguo hetuku. Mahunjia-ini maku he urathi wekirire kanitha gwaku. I mean Ngai unjohere maka tukuhitania nawe no namenya kuhitania no kuo kwendana. ari mundu ngiranjuria atiriri ati yani muraina wimbo ya taifa ni muko na wimbo ya taifa kanitha-ini kagwathia kindu kia mbere wambe umenye kanitha yothe Kenya rungu rwa Kenya tondu yandikitwo katiba-ini ya Kenya na mawatho ma Kenya. Number 2 marua maria operataga namo ni ma Kenya. Number 3 thiini wa tiri wa Kenya. Number 4 thi mu Kenya. Ugiuka maundu maya mangi mothe twambereria hau ati no nginya kanitha ciothe ciagirwo ugithi kuhingura kanitha ukiambiriria service ukaina rwimbo rwa taifa tondu rwimbo rwa taifa ni ihoya ria bururi ukamba ukahoera bururi ucio urathi kuhurugama uguo uhunjie kiugo kia Ngai wambe wire ti bururi ucio ugwitikire na ugwitikirie kiria urenda kwaria tondu wa gwitikiria kiria ukuga kina power. Ona ngigo muthio kina mundu ni eguthenga ni athengaga ugigo muthio nyumba no ni kugwa tondu kiria kina watho waku tiri ni uratha tiri ni watha na ni wauhoya rutha wa gwitikiria alafu bururi ucio ugagwitikira. Riu urathi ucio wari riri ndaugire guku Kenya gutigweko maandamano ni mundu especially ugwitwo Raila tondu ndiramenya gitumi kia keke maandamano ni metikiriku na methe-ini wa katiba ya Kenya no mahe maandamano mangi morimu na wana no rimu tuga ugorimu na wana ucoke wongerere urimu ucio no ainge ucoke wohe na wana no nyita tondu tari uri arauga cost of living ti njega indo ci iguru muno. Ruto atwikire president ri around 6 months ago. Okay, August agitwika president ri after ucaguro to mucagurire August agitwika president ri ni 60 kana 90 days after 90 days after upo atwikire kindu ki akuyo ni October kana December, it was December. Okay, kuma December tuge ni gwikarira gite February, January, February, March. Iyo ni mieri igana ina ura expect mundu ucio akorwo ekete atia nigetha cenjie economy
we urari hau miaka 5 uturite kuo nduri wacenjia ona undu nomwe uyu wa muhe mieri na ekiate na mieri na wakoti urimu wena guo no ndrona andu aya kayo nao makiri na kiria kingi ni gwatio thirikari tondu riu ukihe kauge kanini ni ndirikana Gibaki ingirari muthenya uria wake the following day yani ndigo kiuga the following day no ingira immediately ndiegwire akiuga akora economy njuru ndiegwire akiuga akigwatia okiria cenjetie kira kindu kiuga ciana ciothe ithi cukuru ekiria atiriri Gibaki ari thibitari tukire president Emune Kuguru ari thibitari mwaka umwe mwaka wa keri na mwaka wa gatatu gutiri undu munene mekire na gutiri undu mekire no umwe ndirikana hingo no guo Raila ari thirikari-ine no kumathigithaga akiuga nusu mkate hakuna mkeka hakuna nini ndirikana hingo yo ati hata hakuna choo maundu maingi Kibaki athi gwika undu Raila agoka kauga atia ati I was not consulted athi gwika akawa yani nanyita ni mundu wa guteta kumote no riria maikirie Raila nja niguo maundu mothe mahianikire ma Kibaki Kibaki athanire miaka 5 ya mwisho no miaka 5 ya mbere ndathanire ari struggle akorire gutire kindu nukuririkana hingo ni twanjire nginya kunegena hakuhi twike maandamano after 3 years tukira Kibaki tutiamwirite atuigire mbeca tondu Kibaki ni gucokaniria gutire kindu ekire miaka 3 ni gucokanirie mbeca nigetha a implement projects gutire kindu mekire na hanini 3 years na riu no njuri Ruto arageria hihi kugerera strategy no ya Gibaki yakomba kuiga mbeca nigetha atuthondekere maundu kana mundu wothe muthamaki ungikora hatire kindu ri tondu ndirarikana towards the end ya Uhuru ri nigwekirwo ufori ni maforire muno aya mari office of the president na mari state house na mari thirikari-ine ni maraforire muno uguo tia ni mahitia marekwo ni mundu gwitoka Gachagua gutinda akitwanirira gutura gutire agire ni gutumia maingire thini mehingire marute wira nikiro na minister ma Ruto matiraria undu raigwo no makiaria tiga kindiki ni undu wa security aya angi othe matire mundu uraria othe ni wira mararuta nigetha monekana hihi budget ino ingi githomo ri kana ni gutuma maundu mahianike. Number 2 bururi uranagwo ni economy ya maguta maguta maya maumaga gaf na maumaga kuria kungi mabururi maria mangi maumaga maguta maya ri twendagirio thiini wa Africa ri mena andu aria mama controlaga na andu acio mama controlaga nio mauga riu no utuike president ugicoka guthikwa ni ugucokia maguta thiri ukore andu aria mama controlaga taru ni ndiraririkana hari ga story andu a Ruto ni mathire kundu gwitwo Russia uthi kumenyera mangigura maguta makinya Russia makirwa atiriri the next board meeting irekwo mweri uyu ungi na uracamanio Morocco na board yothe ni igacamania Morocco makinya guku na makirwa atiriri board ri ya Africa ri icamanagio Africa na makirwa board member umwe South Africa board member uyu ungi Kenya board member ucio ungi ari kundu gwitwo Morocco kambuni ire itikiritio kwendia maguta thiini wa the Africa wanja kwi makateo riu ria makirwa mweri wa gatatu kana mweri fulani ri mugacamania Morocco nigetha board meeting igekika mutariria andu acio uria murenda guthi gukinya ku andu aruto ria matumiro ri makorire u chairman wa board meeting ni Raila anyita chairman wao aburi Raila ni Raila ya maguta yendagia maguta Afrika ngima ni kiama githondekete gikoya right cia kwendia maguta gutire mundu ungi ungendia maguta tigao na mundu enda kwendia maguta no nginya angegerera kuri yo Ruto ni augite atiriri ni akugwithia maguta ni akugwithia gasi muriheago nginya toho hanyita mureguraga na tokeni riu ri ni ciambirie kuguruta tokeni umuthi uyu ri ni aragia ndeto icio tondu hiti yarite ni amuhitire kuri makatero makoroko bururi-ini makatero macio nimo manyitite economy nimo magonyaga andu ria marenda
nimo matumaga maguta maonekane kana mage ni ukuririkana hingo ya guragite maguta gugitukane kambuni ya Ruby gugitukane kambuni yake gugitukane ke gugituka muthungu no watuire Ruby yo ni ya Uhuru wanyita no gugituka kambuni yo ni kamaganu ni kambuni yo ni yahingirwo mwenene torigo mwenene ya deport mwenene wa deport ro mwene otoi wanyita manyitire ke muthungu ke murefikare ni magigitwara kiwanja makigane ke deport ikigarario mwene we kiumirio mwene we gicoka no akionire no horo cio githira uguo he kindu kimwe ukwenda umenye tari uri kuma mugunda wa Kenyatta wa hutio ri maandamano no go marathirire na thari atia kurathi na mbere toro no urari mwene maandamano iciti maandamano maya ti siasa ni go control ni indo kugitira indo tondu maronte ruto ni athie muno ni amaikia nja ni ameheria maobici-ini ni moya ruto teguka magarurania awe indo ciothe nikio maraethondekire ithuĩ twĩ njaguti cia kumĩra barabara tũgerehe manegene nigetha thĩ ng'ima yarie tondu maragitĩra indo ciao. Raila ni indo ciake aragitĩra ni utonga wake aragitĩra Uhuru ni utonga wake aragitĩra na ndore ona Ruto nake no utonga wake aragitĩra hatirĩ kĩndũ gĩtanĩtio na ũbũrũri maandamano-inĩ macio wanyita riu nikio na ithuĩ turacokire kanitha tondu turamenya no ni ngoma ya thĩna the spirit of poverty ndio twikeirio tutwĩtwo ngombo ni family tutatu family ga Kenyatta family ka Moi family ka Oginga acio riu nio manyitĩte economy ya bũrũri nio maugaga kana mũkũhihia kana matukuhihia nio maugaga kana mũkũrĩa wathi mekawa hakuhĩ Kenya ng'ime ona unyitĩtwo ni family ya Kenyatta Mwegasi yendagio ni family ya Raila family ya Moi nayo nio iranaga maundu tarai purae Mumias Sugar Kabras Sugar icio ciothe ni ciao nigo hatire handu turokera no niwe ni ukumira bara ugaikia mahiga ucoke uinuke ukararire no ria ni utonga wake kugitagira na ni hodera ucio ni urimu na wana ugacoka ukohona urimu na riu njuri atiriri he undu kungithii andu aya indo icio athie ugakora irendio ngiri ta igiri ni mwananchi uria ukirire athi kurut maundu mau kana ni mundu urabangite kana ni wekate ni andu tu marokirire anake itura rimwe marauga ni tukire tuthitwo indo uyu urahurwo ni ayari niwe organizaga na ni ndu anumithia kigui na ni ngwikiria kigui giakwa uguo niguo guthia tete ni undu munene ndu aninga na ni ukunyona utuko gatuma imwana cigakora muci yakora ndukiarie riu iyo ni style ya marari nayo ndio kuna maregagira gira broti maguta icio ni meguthie nacio kana ni gacokire family kire marekire ri ni maraigatirwo tondu mission ni rakinyire uria marendaga ni kurakinyire guti Muhuru aratiga arathie arariria aya arasarenda aranyiha issue irari atiriri acio marari ku broti maguta mekuringwo kana manyitwo na mathitangwo wanyita tondu marikia wira riu ni kuhuthirwo marahuthirirwo o ta aya angi maikagia ta jeru icikagia mahiga ona acio no kuhuthirwo marahuthirirwo tondu na mburi icio ni gukinyirwo ni kumatho kuria iri na ni mekunyitwo wow na riu troka riu wow he tuma intensity ni ya kigongona gia kanitha riu ri tuma kigongona-ini maundu macio mothe ri ungirora direction ira moka nayo ri nduthiaga na direction iyo wi mundu wa Ngai ucaragia formula ya Ngai ati kungikaumira maundu wara ukungetio no rimu ukungetio ni gikundi fulani ri kana gikundi giki andu mekaga atia wacoka Biblia-ini Solomoni agiakira Ngai kigongona na akira Ngai ati aciana ici cigikathie cikuhitirie kana cinyitwo ni king'uki kana cinyitwo ni githina kana cinyitwo ni kiundu kinene magigoka nyumba-ini ino mahere mehia mao magukaire baba ukamaigua nie ndirekire ta Solomoni ndiracoka kigongona tondu ndiramenyire ni ciana cia muthini irahurithanio hatire siasa cia Ruto hatire siasa cia Raila ni ciana cia muthini irenda kurutwo igongona tondu andu aya no ari amwe riu ri nie ndiracokire kanitha-ini ndireta Ngai mwene ithuĩ ithuothe ndiracuka Ruto ndiracuka Raila na ndiracuka mundu gwitwo Uhuru kuri Ngai ndirara Ngai ri tukanirie ciana ici maburatha maya maitu ri ni wamaheire utonga munene muno
riu ni maratonyarira naguo tukanirie tu matige maundu macio mareka thie tondu nie ndi mundu wana kuma mwena ucio wa andu acio matari kanyamuri turakihota Ngai nake ni aranjiguire arathia aramakania aramera ti kwenda kuigua ciana ici ingi ni iranegena ti kwenda kuigua inegene. Wow. Na riu maandamano mareka atia maande matiokiririo kuo umuthi ira turari kanitha-ini turahoya turagia na ihoya turarugamia maandamano turuga Kenya riu twanarifae maandamano ni twamahinga turahoera mihaka yothe ya Kenya turahoera 47 counties ciothe o county turamithakatha gutiri thakame guitika ucoke uririkane mweri uyu niguo andu a Freemason makoretwo magicamania kuria Donyo Sobuku thaici mekwo meeting thaici nigetha mahariririe tondu kiongona kiao ni twakibunjire last year nigetha mahariririe guitike thakame niyo maracaragia guitike thakame ingi nigetha mariukie kigongona kiu no turathire turacukana turera Ngai ungikenda kuhota mundu ira Ngai thiucuke mundu ucio kuri Ngai tie kuhura nake mucuke tondu nduri na hinya ni egukuhura mucuke ira Ngai akurwirire ona ndugatirio kimura akurwire mwire atiriri wetagwo Njeri ndikwe Ngai wire Njeri ri ni acokete kunyuma Njeri ri ni acokete kunyururia Njeri ri ni acokete gwikona Njeri ri ni acokete gwikona riu we baba ri we tua matu tondu ithuothe twi ciana ciaku. Wow. Wanyita o uguo tu ndwani ndeto nyingi o uguo tu maundu maria mothe marakugia magathira na riu haho hacoka andu aya ma negotiate mwena uyu na mwena uyu ngiri na horo wa maandamano wathira ri hihi no ukorwo ni ta handshake tere ya Uhuru yokite kana relationship ino uria egwika ri maundu maria Ruto arenda gwika ndegwika thirikari iracia ya kubanga ndekubanga thirikari yake ni yamerio tondu kuri ene bururi kuri ene kinwa kiria giothe Ruto arari nakio ni girathirire na kumania na ndagika ino uguo turathie ni uhuthu muno nginya eherere muthako. What do you mean? Ndiraugua atiriri bururi ni uri ene na ene nio maramuikaririe thi marari nyitete jeshi makera jeshi riu tamwira-ini mukumweheria makanyita bururi tamwira-ini mukumweheria makanyita itonga cia bũrũri tamwira-ini tukuringa makanyita indo ciothe tondu ni arenda gucenjia kindu gitagwo status quo ni arenda kurehe kindu gitagwo revolution thiini wa Kenya iyo niyo iratumire maundu macio meke atia tondu bururi unyitetwo ni andu a Freemason na kuri family iria cinyitiriire Freemason na nicio ciehokeirwo utonga wa Freemason. Freemason ni andu akwa ngoma kuria menyitire andu aya akwa ngoma ri nio gang up nio ene jeshi nio ene maredio nio ene ma TV nio ene ki ni aroete ruhiu amateme ni maramu overpower riu ni atunyo ruhiu riu mekumuinia gicande oria ekwenda na ni mekumweheria ndagika muthia no makamweheria no masana inake Gachagua rugo guthia atia ekuikota Ruto kana wagikorwo Ruto ari deputy na gutire kundu ekire kinene ri uyu niwe gwika undu na riri kana tugika interview ya mbere riria Ruto akorirwo ni hindi araingira president no gitwira Ruto ni afujite gongona ma Freemason so how come sahi ni kama hizi afujite ndakoriria atiriri ndagire system ile ina Ruto ri iratumire akinye hau ri ni system ira hujite magongona macio na ngikwira atiriri ndikana niwe kana ni agimokire ndamerire ati Ruto atamomora State House atamomora ke State House ake State House ijeru aikara niyo no ikuwa tondu iyo niyo yakitwo kigongona kia ngoma niyo center ya kigongona akima kigongona kiu ni andu a Freemason riu gutire kindu kingituma
uthikare gwakwa wage gwika ndĩrenda nonyita ona ũngĩkorwo hiana atĩa no nginya ũrĩti na kĩmĩkio kĩratũmĩte rĩanga intercessors cigana rĩu atha intercessors intercessors macokire makĩhoha rĩu ndĩronire mena mahoya mangĩ na gũgũthiĩ nĩ Kapsabet mahoya mateti mararĩ kũrũ maraira makiuga iyo maandamano itaica iyo maandamano gũtirĩ mũndũ ũrahoire no mararĩ maho tondũ hau nĩ watukanĩrwo rĩu nĩ wonania nĩ watukanĩrwo nĩ wathira nĩ wamerio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya Ruto rĩ ĩna gathĩna kamwe no ndakwĩrĩte no ndamwĩrĩte hingo ĩngĩ gathĩna ka thirikari ya Ruto nĩ gaka kamwe nĩ thirikari yumĩte kũrĩ Ngai wendi-inĩ wa andũ nwanyita gĩkoro kĩu atĩ yumĩte kuma kũrĩ Ngai wendi-inĩ wa andũ ta kingship ya Israel aca ndũnanyita kuga yumĩte kuma kũrĩ Ngai no nĩ wendi wa andũ kĩrĩa andũ metia Ngai akamahe nĩ andũ metirie makiuga ũyũ nĩwe tũkwenda rĩu nĩ ndanyita matiendire Ngai amanengere mũthamaki ũguo mũthamaki ũyũ rĩ tondũ nĩ kũdimandi kuma kũrĩ Ngai rĩ mũthamaki ũyũ nĩ akuaga kahinda kanene mũno agĩgetĩkĩrĩka tondũ ndauma register-inĩ na ndauma rolu-inĩ ya arĩa mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtuĩka mũthamaki ndauma ho rĩu no nginya gũcokwo kambĩ-inĩ na komiti ya kwa Ngai madiskasi merane nĩ tũmwĩtĩkĩre tu na nĩ gũteki time tondũ ndararĩ ho nonyita ũguo kũrĩa matu igũrũ rĩ thirikari ĩno kana mũthuri ũyũ gwĩtwo William rĩ ndarĩ araikĩrwo ibuku-inĩ rĩa kũrĩa igũrũ rĩa athamaki arĩ o nja ibuku ũrĩa still ibuku rĩtwa rĩake rĩrapia nĩ Mũigai wa Kenyatta nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nonyita nowe still rĩu ndakũhe prophetic ndakũhe maũndũ ma kĩroho ndikana wĩ wa kanitha karĩkũ ndakũhe maũndũ ma kĩroho atĩ nginyagia ndagĩka ĩno twĩ nawe haha rĩ Ruto ndarĩ etĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa igũrũ ta mũthamaki tondũ nĩ andũ mandimandire nonyita ta rĩu ingĩkorwo nyandĩkĩte andũ gũkũ wa wĩra rĩ ũndehere mwana waku ũnjĩre nyandĩkĩra mwana ũcio Boniface nĩ ũndũ wa itĩo iria tũheanĩte nĩ nguoya mwana ũcio no ndikwamba kũmũhe wĩra no nĩ ndĩmũheaga mũcara ngũmũiga hau pending kana kanya nĩ gekuoneka na kangĩkaga nĩ ngacaria ũrĩa ngweheria mwana ũcio ndĩmũtũme kũndũ kũngĩ nonyita the same thing ithuĩ nĩthuĩ twandimandire tũkiuga tũrenda ũyũ ithuĩ nĩthuĩ twandimandire tũrenda ũũ tũtierire Ngai atĩrĩ maoni maku rĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩ marĩkũ rĩu rĩrĩa twamũbocire Ngai nĩ endire gũtuonia maoni make tondũ nĩ augire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgwatha bũrũri ũyũ rĩ ti mũndũ nginya ũĩkaine gĩciaca ti mũndũ nginya ũĩkaine tondũ nĩ arenda kũrehe revival ya kiugo gĩake thĩinĩ wa Kenya tondũ Kenya nĩyo platform ya thĩ ng'ima kũrehe revival rĩu nĩ endaga kũrehe mũndũ ũrĩa ũkũrehithia revival atongorie bũrũri rĩu andũ aya marĩ mũno ahonoki na arĩa marĩ anabii rĩ magĩũka makĩthondeka ũyũ nĩ mũnabii tao nĩũranyita aya rĩu a Warũingĩ a pastor Warũingĩ na pastor Kimani na pastor Mwangi na pastor andũ icio ciothe tũgĩthondeka ũyũ nĩ ũmwe witũ no tũtiambire kũria Ngai kana nĩ ũmwe witũ tũkĩmũingĩria gatagatĩ-inĩ gaitũ na tũkĩra Ngai kuma ũmũthĩ ũyũ nĩwe tũkwenda Ngai agĩtwĩra aca ũrĩa ndĩrenda ũkerĩ nĩ wa kũrehe revival no ithuĩ tũkĩmwĩra tũtirenda ũcio wa revival tũrenda ũyũ tũĩ tondũ nĩ aratũikia kanyamũ nonyita tũkĩforce na thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel chapter number 1 hau ũguo 16 rĩrĩa ciana cia Israeli cia dimandire cikiuga cirenda Saũlũ nonyita Ngai nĩ amanengerire no akĩmera na inyuĩ nĩ mũkũrĩa thĩna ũguo Ngai nĩ etĩkagĩra kĩrĩa wamũlazimisha no nĩ ũcokaga ũkarĩra baadaye nĩ ũcokaga akarũnga mahĩtia macio no nĩ mũkũrĩra kumaanisha atĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ndaumĩte igũrũ aumĩte kwendeni gwitũ no igũrũ nĩ rĩamwĩtĩkĩrire aikarĩre nĩ ũndũ wa wendi witũ ũguo nginya thegeci rĩ ndarĩ araingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩake
ria wĩtĩkĩrĩki ũrĩa bado register-inĩ ũrathoma rĩ nĩ ũyũ Kenyatta nikio urona Raila no ureka maandamano no turathi gucina boria tondu ure no urathigitha tondu nowe Kenya gwikarirwo ni andu igana power ikarirwo ni andu eri ure ni aragucia nja no ni arahota kugucia mikanda no nyita uyu ena jaguti yake ya wira nake uyu ri ena jaguti ciake na jaguti uyu ni Gachagua jaguti na mwena ni Gachagua ni Raila jaguti riu aria nio athamaki muthamaki wa andu na muthamaki ule warehetwo ni Ngai nanyita uguo muthamaki ule warehetwo ni Ngai ndari arekiriria giti no uyu wa andu ri ni arenda giti kiria ngukire ruhiu rura rwaneanirwo aria ni ruhiu bonoko tondu ruhiu ni rwahire tumucenjie power mundu uyu agena power yes ni agire na power ni arathi na bendera ni arathi na makari na ni araikara State House no ungirora na gukurungu ri ndari na power jeshi iraranwo no uria wa tene kiria indo ciothe economy iraranwo no andu aria tene ndari arahota kwithondekera economy yake nginyagia riria agaturia maru enyihie athie mbere ya Ngai aririre Ngai one kana Ngai ni akumwitikira amwandike thiini wa register otherwise utire kundu kuraihu angithi. Number 2 kuria athire kuingira kurutira wira ofisi yacio atene nanyita uguo mafuku na turamu na system ile ciothe cieko ni cia acio atene uguo gutiri undu munene angihota gwika gutiri decision yangika tondu decision ile arathi guthoma arathi gwika arerwa bothome ibuku riugite ibuku riri andikirwo ni acio atene uguo meciria maria arathana namo ni meciria mandu ariku acio atene na he undu ni rora kai uguo tuthiite gugithie handu ukore uthamaki wa bururi ni wa officially wacokererio andu aria magongo ni uhuthu muno andu matahoya ni uhuthu muno ukimona ku ni hahuthiire muno atene hekirite hahuthu muno ni hahuthu muno yani urito wa gucenjania maundu ri uri mwena uyu gukira mwena uyu okay we tukiume hau ntoba tuthie ndakuhe horo murito ni murito na ni mwega no ni uraereweka kuringana na uria uragitari ndagutariria wega nigetha o mundu muhota kuerewa na kumenya riu ni andu meditate hindi iyo gitugagika tugithie na mbere haria tugagiko tukinyanire nikio riu urona riri andu ta ithu turahota kugena ta ucio ri ni turatwarire bendera kanitha-ini na turaina rwimbo rwa bururi nigetha hatikagie vacuum tondu hangigia vacuum thiini wa bururi ni thakame itikaga riu ithuĩ kanitha gaitũ ri tondu niguo getire ri kanitha witũ ri turaingĩrire automatically tondu anabii aya angĩ ri ni mathire mwena ũrĩa handu ha maikare harĩa gatagati marũnge munabii agĩrĩirwo kũrũnga muthamaki ti kũrũmĩrĩra muthamaki agĩrĩirwo gũthiaga gũturia maru kwa munabii kũmũria Ngai igũrũ rĩrauga atĩa no rĩu anabii aya ni marũngire mwena ũyũ moragia muthamaki ukwenda twike atia riu ithu ni turaugire tutikũrũgama mwena ũyũ ithu tutiri a Uhuru tutiri a Raila na tutiri a Ruto muri a bururi na kigongona ithu turarũgama harĩa tũgũtirirĩra kigongona nikio turambararie bendera thiini wa kanitha na turera andu othe maine rwimbo rwa taifa na mbara iyo turaingĩrĩra gatagati ta kanitha ta andu a Ngai athĩnjĩri Ngai turaingĩrĩra mbara iyo gatagati turera Ngai rũgama haha gatagati ararũgama arahoria mwaki mwena ũyũ na arahoria mwaki mwena ũyũ riu kũu nĩkuo kuoya in the spirit thiini wa ulimwengu wa kiroho kũu nĩkuo kũnyita bũrũri ukaunengera Ngai ukaweheria mahuru-ini okay he hindi twakoretwo tukiarĩrĩria ũhoro wa kanitha na tukiarĩrĩria ũhoro wa magongona ma kanitha citiganĩte he Gathoreki ACK na PCA independent na no ngũria atĩrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩarũgamire na bũrũri witũ he kĩndũ andũ matamenyaga ahonoki nĩ tũgeragia kuga ũhoro wa Ũgĩkũyũ angaki gũtirĩ first of all kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku wambĩrĩrie na gũtuĩka Mũgĩkũyũ nĩma tondu ona rĩtwa rĩa Ũkristiano nĩ kũreherwo wareheirwo wambĩte
nyukwa ikede mwita nyukwa nyukwa agociara oririo waciara u no woka akauga ni Mwangi ni Njoroge wanyita wako ni mwana wa mbere wa Irigithathi na wi muhiku wa baba wa muthuri waku etagwo Mwangi muragio no woka ukauga atia okorwo ni kamwana ukauga ni Mwangi nwanyita uguo ni kindu giturite kuo kiuma kuo no githe thabari kirari ni giacoka ritwa Hezekia riakwa ri niko nio ndaneirwo ni mundu tari wa rurira rwitu ritwa riaku Mary kana ritwa riaku Veronica ri ni ritwa utoe nginya ni riminaga atia no riri wititwo Wambui ni ritwa rina rurira ni ritwa turecabo uguo ugituika mu Kristiano wambagiria ukorwo uri mugikuyu nwanyita number 1 number 2 watuika mu gikuyu ri uciaragwo na mutugo na Ngai wanyu uciaragwo na mutugo na Ngai wanyu uguo ni uri mutugo nikio wina ngothi njiru na nikio raria na kanua kau kakwaria gikuyu nikio turaria ruthiomi rwa ugikuyu tondu ucio niguo mutugo kiambiriria kia mundu ni ruthiomi rwaku tondu niruo rukuheaga weo niruo rukuheithagia identity Mwachamira ni mtumwa ungiuma haha wanje kwaragia Githweri na Githungu kana waragia na ciana ciaku Githweri na Githungu na wi mugikuyu ni watuika ngombo ya nduriri na urikaga mitugo itari yake nikio rona riu andu magithandurana arume kwa arume makiringana kiria tondu ti mutugo itu ni ritwa riu wetirwo ritwa Jehu ritwa Ndui tegoteithia ritwa Jehu ritwa Mwangi ritwa Steve ritwa Mark ni ritwa Kevo maritwa macio ri kuria maumite ri mari make taru ngithimura na guku kwa Nyeri ndio kana wi wa Nyeri kuria kwa Itonyeri wa Itonyeri tutire maritwa mandu wanyita twi maritwa ma nyamu cia githaka awa ng'ondu awa ng'ombe wa nguku wa njau wanyita othe metagwo ngoru wanyita ngari wanyita to ni nyamu inside them matiri umundu ni nyamu niki ni hari na king'uki giokite kuri andu a Nyeri imwe no cio region iyo king'uki kiu giokite na maritwa mandu nigetha king'uki kiu gitikamaria ri makisigarurirwo maritwa magitwa maritwa ma nyamu nigetha kiundu kiu gitikamaringe tari gugiko kwina kirumi na ritwa riaku ni Wambui ri ritwa Wambui ni riri kirumi ri nigetha kirumi kiu gitikana nyite mwana waku kana mwana waku ri mwana ucio ni gucenjio ritwa agitwa ritwa Njoki kana agitwa ritwa ringi nigetha kiundu kiu gitikana ku affect riu ri ndagutariria uguo nigetha ngutware point ni ya mundu wetagwo Chege wa Kibiro Chege wa Kibiro ri ari mundu muoni ti mundu mugo na ti muraguri ari kioni wa ruriri ari kioni ni kuona onagira ruriri nio twitaga riu anabi kioni uyu ri ni augire atiriri na Chege ri wa Kibiro wanyita Kibiro ndariithe ni kana kaonekire githaka-ini gakirehe gagioka mucii gagitanio na Kibiro akiuga atiriri ni gugoka nyoka igakorwo kiuma ndogo ucio ni mugithi agicoka kiratha akiuga atiriri riria thingira wa githunguri kia Wairera wanyita githunguri kia Wairera etagwo Wairera ni mutumia wetagwo Wairera wanyita akite handu githunguri-ini nigio wetagwo githunguri andu karima-ini andu karima-ini riria thingira ugakwo githunguri kia Wairera wanyita na urike niguo muthungu agathie na riria mugumo wa Thika ukagwa tondu ciekaniire hamwe riria thingira wambatire mugumo ukigwa wanyita thingira ucio ni uriku thingira ucio ni wa kanitha wa Independent na niko kwina thukuru wa Independent
wajirie kurutana kirira kia ugikuyu thiini wa kanitha uria mekire atiriri mari Ngai ni amaguririe kimera atiriri kigongona giki nigetha kihotane tondu muthungu okite na kigongona kia Anglican au kana kigongona kia Presbyterian au kana kigongona kia Catholic au kana kigongona kia SDA na Methodist na icio ciothe kigongona kiu kiaumire mabũrũri ma nanja uguo ni kigongona kinene ni kigongona international no mauri maruaga na kigongona kia kung'ethera Kirinyaga uguo they were just local people kira mararua nakio ni kigongona kia Bible kia Ngai munene wa Ngai ciothe wanyita athũngũ ni manenehetie kigongona kiao athũngũ ni manenehetie kigongona kiria kiroka kurua nigetha hotane unenehagia kigongona giaku riu nao andu aria kwa mathuri mari kuo ri niguo maririo ni Ngai through oni arurire aria monire makemera nenehia ikigongona kianyu nigetha muhota kurua na muthungu uyu tondu muthungu uyu ena-ini wa kigongona kinene kigongona gitambite thi ng'ima na inyu mutiumite haha Nyeri mutiumite Murang'a mutiumite Mount Kenya you are just within uguo gutire kundu kunene mungithie na nima gutire kundu mathiite riria makire thingira wa githunguri kia Wairera thingira ucio ni independent church makinenehia kigongona gikiuma ugikuyuini gikireherwo Jesu ta kigongona na Ngai wao akineneha agituka international nikio gitagwo AIPCA independent African Independent Pentecostal Church niguo yetagwo mbere AIPCA of Africa no ni kwagire bara ugithondekwo kigongona kingi getirwo AIPCEA aya iko sigire okay no ni cieco kishoka cikireho hamwe hari mabishop mariho bishop uyu wari ikara Kasarani ni ahurukire ani hari agene ni maruite bara nene muno riria idigandi yako na mabanga marihiu majora ni njigua kari kanitha ka bara ari kanitha ka bara ni makanitha mahukanite no ni mathiete uguo gucia ni matuikite kigongona kimwe kigongona kiu nikio kiarutire igongona ria kurehithia wiyathi Kenya uguo thakame no wona gecoria twapendera itanyitio na kigongona kia independent ti mau ni moire kigongona magikiambararia makioya kigongona kia Kenya mau magikiruta Kenya magigitwara Africa uguo identity ni yacenjia ingikuhikio muthi uyu nduritagwo Wambui wa etagwo Wambui wao for example ni torahe tuge Wambui wa Kamau papa wanyu ni Kamau kumania na hau ndakuhikia ugwetwo Wambui wa Rwingi Rajita ugioya kiundu uoye kigongona ni kiyagwo kigongona ni gitunyanagwo wanyita nigunda nitugwika research nawe nigugutwara kundu kuingi Kiambu wone kigongona la Kiambu kia Mugikuyu kiairwo kigongona kiyagwo atiriri taru ugethie kanitha wa muthungu wi ha Kiambu ni wa AIC ni Anglican Church hau niho hari mugumo ria githuri mathiaga kuhoera magiria kwingatwo kware mari muthungu okia kemera atiriri hari nona hari ndikainjitikiria injake kanitha tondu arenda go target haha thuri ya mararutira kigongona nigetha aiye kigongona kiu akemerie nginya muthi ni hari mugumo ugethie kibibioni bibioni kana bibioni ugiuma hau thina hau rugongo ri he kanitha wa Catholic wanyita kanitha ucio wa Catholic kwina mugumo hau noguo mekire ndonire actually nona na hau haituri kugwitwo Murang'a wonaga kuria kwina mugumo kwina cukuru kwina kanitha kana farafara kwina cukuru kanitha kana farafara to ni maminyire Mugikuyu through mugumo ni raiguo ni Ngai nigetha kuoya Ngai wao umumerie nigetha urehe Ngai waku ri ni mundu ni kuninwo aninagirwo mutugo na akaninirwo njira ciake riu uria gwagithire ni atiriri
independent rĩrĩa kwamenyekire thiri ũguo nĩguo athũngũ aya mekĩte rĩ gũgĩakwo kanitha ya independent. Hau niho wĩyathi wa Kenya wonekera. Hau niho andũ a mbere mathiire Jiko. Hau niho andũ a mbere mathiĩ nginya Lancaster. Hau niho andũ a mbere athomu monekera. Mathomithĩtio na gĩthomo gĩtanĩtio na Africa na Kenya. Uguo kĩgongona kĩa independent nĩ kĩnene gũkĩra kĩgongona gĩa Catholic. Kĩgongona kĩa independent nĩ kĩnene gũkĩra kĩgongona kĩa AIPCA. Kĩgongona kĩa independent nĩ kĩgongona kĩnene gũkĩra kĩgongona kĩa independent nĩ kĩnene gũkĩra Catholic Church. Nĩ kĩnene gũkĩra AIPCA kĩrĩa PCA. Nĩ kĩnene gũkĩra Anglican. Nĩ kĩnene gũkĩra makanitha maya mongĩ monaga thĩinĩ wa Kenya. Nĩkĩo kĩonaga gĩkĩhũrwo nĩgetha kĩage mĩri. Nĩkĩo onaga gĩkĩhũrwo nĩgetha kĩage foundation. Kĩagagio. Nwanyita? No tondũ nĩ kĩgongona kĩho na kĩgongona kĩrutagĩrwo magongona tondũ athuri acio a independent harĩ magongona mangĩ marutaga tiga maya muonaga. Tamarĩkũ? He magongona ma ũthĩinĩ macio ngĩkwĩra. Magarũ ma thĩinĩ matimaya muonaga. Maya nĩ ma agamunja magutogo kamunja magutogo kamunja ukagari o to ria gwatarie tene no ria gutarie riu no ria gugakorwo makana-inĩ ma miaka kurotwĩkaguo uguo kanitha ya Idi kanitha ya guthakirwo mundu wa kurugamia kara gake orote kanitha wa Idi muhe mĩeri gutire muthamaki Kenya ungiathana ategwatanĩte na kĩgongona kĩa Idi. Ruto concentration yake yothe aramĩkĩire Idi-inĩ. Na rĩrĩa Uhuru amenyire Ruto nĩ apenya Idi rĩrĩa mathire gwaka kanitha wa harĩa nĩ Kabati kana nĩ Keno mahũrirwo na tear gas tondũ mageragia kũrenga Ruto ndakahiũkio nĩ independent. No Ruto nĩ mũkora nĩ ahotete gũpenya na akamanyita. Uhuru nĩgetha atuĩke president athire haha Bahati. Haha niho amũrĩirwo nĩ andũ a Idi. Wanyita? Amũrĩirwo handũ harĩkũ? Haha Bahati kanitha wa AIPCA niho mamwamũrire niho mamũitĩrĩirie maguta nĩgetha baba wao nĩgetha atuĩke president aitĩrĩirio maguta ma ng'ondu o ta marĩa Uhuru aitĩrĩirio maguta make ma ng'ondu na athuri maitĩrĩirie maguta macio marĩ muoyo nĩ ndĩmoĩ erĩ. Nwanyita aitĩrĩirio maguta ma ng'ondu nake nĩo mũthĩgi acio nĩguo kuma hau nĩguo anjirie gwathana bũrũri. Kĩgongona kĩa Idi atĩ ũingĩre ũthiĩ ũgĩatũranie no ũgũkua. Athuri acio he magongona megũthiĩ gũkũrutĩra na kũu thĩinĩ. Tiga maya haha no mauge haicuru na mathiĩ na ũhoro ũcio ũthire. Nĩ kĩgongona kĩnyitĩte bũrũri ũyũ. Korwo andũ mamenya kĩgongona kĩu kĩambararĩke bũrũri ndũngĩkagĩa mbara. Mwanyita? Korwo andũ mamenya kĩgongona kĩu kĩambararĩke no tondũ nĩ kĩingagĩrĩrwo nĩ ya Catholic gĩkaingĩrĩrwo nĩ ya AIPCA gĩkaingĩrĩrwo nĩ makanitha maya mangĩ ma thũngũ tondũ kĩgongona kĩa independent gĩtirĩ na mũthũngũ thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩa Africa. Nĩ kĩa mũndũ mũirũ Mũkenya. Kĩa Mũgĩkũyũ Mũkenya. Wanyita? So inanasi ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩu ti kĩgongona kĩorotagwo. No gĩkĩmũrĩkithia kĩara kĩu nĩ gĩkarengwo. Ũngĩgĩka matharau nĩ gĩgagwĩka no ũgĩke matharau na wambararĩke na wone ta wathiĩ no ndirĩ ndĩracemania na mũndũ ũmwe ũrũĩte na kĩgongona kĩa independent ũsurvivĩte. Nginya mabishop macio ma independent ũgeretie gwĩka mawaganu thĩinĩ wa independent akuaga ta ngui ya gĩthaka-inĩ ĩnyitĩtwo nĩ mũrimũ wa kĩrĩa wa gatego. Ũguo in short bũrũri witũ ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ tiga nĩ kanitha tiga nĩ independent tũtingĩrĩ na bũrũri. Okay. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩtirĩrĩire bũrũri ũyũ na gĩtithakagwo nakĩo na bũrũri ndũthakagwo nakĩo. He mũrĩmbũrĩine watĩrĩ mũtĩ ũyũ mũkũona wahandirwo nĩ awa na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga macia. Nĩ mũtĩ ũcio. Nĩ wa Idi. Nĩ mũtĩ ũcio wa Idi. Okay. Mũtĩ ũcio nĩguo ciarĩte kĩrathimo. Mũtĩ ũcio nĩguo ciarĩte maũndũ marĩa mothe mahianĩkĩte gũkũ. Ũguo wenda wega tigana naguo. Niĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ona ũhoro wa kĩgongona ndigwĩciragia gũtũkinyia hau. We. Rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndikana nĩ ũranyita wega. Atĩ kĩgongona
kia independent nikio gitanitio na bũrũri ũyũ. Kĩgongona kia independent nikio kĩaingatire mũthũngũ. Kĩgongona kia independent nikio kĩrehithagia thayũ na nokĩo kĩrehithagia mbĩtĩka. Na nĩ takĩo kĩnene mwena wa Gĩkũyũ. Ti mwena wa Gĩkũyũ nikio harĩa bendera yothe ya Kenya ĩrarirũka ũkona kĩgongona kia independent. Na ndũngĩhota kũrũa na kĩgongona kĩu tondũ Catholic manageria kũrũa nao makĩremwo. PCA manageria kũrũa nao makĩremwo. Andũ mathiaga ta mekũigananĩria nĩ Akorino arĩa original. Ti Akorino ici fake ici cirarũgarũga thaa ici digital. Akorino arĩa tarĩu harĩ kanitha warĩ haha Ihuruma wakĩtwo nĩ Akorino athuri arĩa marĩ agarũ. Na andũ aya othe ũrona Akorino aya ũrona macerebu thikũ ici maithe mao nĩo marĩ Huruma. No cerebu ici maithe mao marĩ andũ marũgamĩtie kĩgongona na magakĩrũgamia na kĩgongona na njĩra ya ma, njĩra ya gwĩtigĩri Ngai, njĩra ya kũmenya Ngai. Wanyita? No macerebu maya mothe ũrona thaa ici rĩ maumĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ makĩbacirie magĩkĩaganĩra magĩgĩthugumĩra na nĩkĩo kĩramarĩa thaa ici. Ti kĩndũ kĩngĩ kĩramarĩa. Ũguo ũrona makĩhangaika makĩrĩra ti kĩndũ kĩngĩ kĩramarĩa. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? Matacoka kĩgongona-inĩ kĩa Huruma kũrĩa maithe mao marĩ mekũringwo na nĩ megũthira. Harĩ igongona cigana? Igongona icio igĩrĩ. Tondũ kĩgongona kĩa Mũkũrinũ nĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Kĩgongona kĩa independent nĩ ũtheremu wa kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩkĩnenehio gĩkĩrutwo Ũkũrinũ roko Ũgĩkũyũ gĩgĩtuĩka AIPCA, African Independent Pentecostal Church. Ndetagwo ũguo mũico AIPC, African Independent Pentecostal Church. Maongerera rĩrĩa marũa mabishofu, harĩ bishofu warĩ Nyeri na harĩ bishofu ũngĩ warĩ kũna arĩ handũ ta gũtikana wa Mũrang'a kana wa Kiambu. Mabishofu macio magĩthondeka timu igĩrĩ, ĩmwe ĩgĩtwo AIPCEA na ĩno ĩgĩtwo AIPC. AIPC ĩyo nĩyo kanitha ya independent, nĩyo yakire thingira wa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Na kanitha wa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra it is prophetic. Ona nĩkĩo ũrona othe arogi maregwatania marathiĩ hau surrounding ya hau tondũ nĩ harĩ anointing, harĩa hena kĩgongona kĩnene. Ũngĩthiĩ nawe wenyitĩre kanyamũ hau nĩ harĩ power. Kadori ndwara ho. Nĩ kũgũtwara. Mũno kũgũtwara kĩgongona-inĩ kĩa independent. Tondũ ayago maragwa one by one tondũ akwenda kwĩgiritania na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩkĩronire ũcio ũngĩ ndaragĩthire baba wanyu guka wanyu. Ũcio yake nĩ aragĩikarĩte maica make. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wake rĩ ũramũkuagĩra mũthĩgi rĩ arathikirwo ira. Ile kona rĩrĩ Mande Mande Saturday athikirwo Saturday na mathikaga na ihenya andũ matikamenya. Ũrĩa ũrarĩ next, ũrĩa ũrarĩ rĩu atĩ nĩwe ũramũkuagĩra mondo arakorwo thĩka samu ya Tamis MCA kĩndũ ta kĩu ũguo arienda. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ gũtherio kũratherio, bũrũri nĩ ũratherio, mĩkora yothe ya mũthemba o yothe nĩthire. Ũkũrinũ-inĩ na ngũrinũ-inĩ nĩ iragũthwo weta cieterere cikũringwo ũciguĩre tha. Nĩkĩ? Tondũ harĩ kĩgongona kĩa Huruma kĩa papa wa kĩa maithe mao kĩramarĩrĩra nĩ kĩrarĩra maithe mao marĩ marima nĩ mararĩra. Nĩwanyita? Na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma macabe na ũkũmathĩria tondũ nĩ kĩgongona kĩarutĩirwo igongona inene. Just the same as kĩgongona kĩa independent. Na kĩo kĩgongona nona rĩu aya mahũrire kĩgongona kĩa Gĩkũrinũ magĩtua nduka ciao cia thũkũmi, magĩtua nduka ciao cia kũhũra ũmaraya na ũhahami na gũtunya andũ, magĩtua avenue cia kũhambatĩria. Wanyita? Nayo aya angĩ ma independent rĩ wĩ mũhunjia wa independent wĩ akidikoni wĩ dikoni ũrĩ leader ũrĩ bishop ũguo those lands mũndũ thakaga na kĩgongona kĩu nĩ kĩmũrĩaga.
Uguo andu acio othe ni wagirwo umenyerere muno ni uhoro wake tondu kigongona gitanitio na bururi kiria kiambagia gukurega ni tiri wa bururi wa Kenya. Ungirwa na kigongona kiu both kia mukurino na giki kiria kiambagiriria gukurega ni tiri tondu manyuire muma independent na ngorino ici ciarutire igongona na tiri. Athuri acio marutire igongona na tiri na makiwira atiriri mundu uri ukarua na kigongona giki ukarua nake. Mundu uri ukarua na kigongona giki ugeka atia ni tiri werirwo. Na riu ri makiruta magongona maya na makinywa muma uyu ri ni kuria matare no ta uku maundu maya ni magoka ku affect ciana ciao. Ni mari no ta uku mendaga tuikare na mutaratara ni wendi mari naguo mwega na bururi ugaikara wega urungiririkite. Wanyita matiari na uru nie no nyende Ngai amariuki othe matukore haria turi moya mangioya nyahunyu mangituhura turorio hamwe takaragita. Uguo in short ndira gukwira atiriri he igongona itathakagwo nacio na he igongona ona thungu mangigeria gwika guku matangihotana nacio. Taru ngithi na gukwa baruhia he dini yetagwo dini ya Musambwa yo ndithiraga ituraga kuo na ni urone icomorete a Jehova wa Nyonyi Jesu wa nakou ni iremanage matu. Nanyita ucoke wone kuri na muthamaki taru na bongo uthamaki wa na bongo ni ukuna twana twao ona tutari tuthomu ni twambararikaga. Taru mundu uretagwo Echeza ni wa uthamaki ucio wa na bongo ukuna kira umire uguo na kira kana kira tuika ke to uthamaki ucio nduthiraga ni urugamaga. Ugikorwo kwanyu kwari na thuna ya uthamaki ona watura uthamaki ucio no ukarugama. Kuria gutakoragwo na wambarariku ni bara mundu aruaga ugaka ukeyakira kigongona ukang'ang'ana nginya ugathondeka kigongona giaku tondu nao matiari na wambarariku ni guthondeka mathondekire na magithondekera. He mutumia thiini wa ibuku ria Atumwo chapter number ibuku ria Timothy 2 Timothy chapter number 1 verse 5 Paulo araria horo wa Timothy akimwira atiriri witikio uria wari na cũcũ wanyu Lois no guo witikio uria wari na mami wanyu na niguo witikio uria ukoretwo naguo na witikio uyu niguo gutwara kuraihu. Wanyita foundation ya haria umite ni tumagothi kundu foundation yo wako nio witanitio nayo wako nio uciarirwo na nio urireire na kanyumba karia baba wanyu akire kamugunda karia agurire na witikio ucio na kigongona kiu ria kwira my dear friend utahingia uguo baba wanyu ekaga no ukaria thina na riri na nikio ndia insist hau agurino tondu ciana ici ciothe urona cie ngumo riu ciumite kigongona-ini kiu na nie ndiramarĩrĩra tondu ni ndirona thi yawe giatuka. Weta tarora hari thia gukorora mariri yakwira atiriri andu acio mari a kigongona kia huruma na kigongona kingi kiari kabati ni kabati kia mundu etagwo Musa gitau kitaki umukolino twathiite kwa kere mwetene piu founders ya kanitha ucio wa Ngorino andu mathiaga garo ni mari mihitwa marire na ni hari kiundu maugire na nio matirĩrĩire bururi uyu na magongona me hamwe na athuri aria mari independent church. Andu acio hari kariko magire na Ngai na kariko kau rĩrĩa mathire ni merire Ngai ciana citu ndukanareke cikauma ciana citu ndukanareke ikanyaririka ciana citu ndukanareke ikaria thina kaundu kau ri ciana ici ni ciakehereire makigarura kigongona kia maithe mao magigitua thoko ya uthukumi na utonga na kwiyethera ngumo. Ni ndiramarĩrĩra muno tondu ni njui thi yao ni riatuka na riria riatuka rigatuka wega na mundu wothe makanitha ma independent haria mari ahunjia acio macoke kuria Baranginyo mathi menjere kigongona kia independent Ngai akirwo horo wakio ri ni ciugo iriku erirwo na ni macihingagia tondu muhurani ni wa kigongona kiu we thiini wakio kana we nja wakio
ndå survivaga. Wow. Rĩu rĩ nä ndakuhunjäria rĩu haha ingiuga rĩ ona nĩ ta kũhunjia nĩ ta gũthomithia nĩ ta gũtara nä gå tara tiwe ndä ratara nĩ ta kwa wĩkene tondå Ngai nä aracokia mä taratara yothe ĩcoke ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha andũ macoke kũrĩ Ngai mamwĩte na ma na kĩhoto matarĩ na ũhinga. Asante sana. Ngai akũrathime. Na rĩu rĩ ũkĩra andũ kameraga nĩ harĩ channel ĩretwo Thingira wa Thinagogi. Thingira wa Thinagogi nĩ ho mũno mũno ndĩrĩkoragwo ngĩmũhekĩrĩra kĩrikari kĩru. Tondũ kairĩtu gaka ndĩrakahekera nĩ ndĩrona karamaka ndenda handũ ndĩrĩaragia itarĩ na no ũyũ ngũcio wĩ strong. Nĩ wathiĩte kama-inĩ magoto mathiko kũrĩha thirĩ wa cũcũ? Aca no ndathiĩte ta cũcũ na thirĩ gaca itarĩ na thirĩ tũthiũrie mũtumia wothe wanathi kwa magoto ithuĩ twagĩthire mathiko na tũtiguire kĩndũ ta kĩu. Thiĩkĩrĩra nĩ wathiĩte mathiko sawa tũtigaĩra no nĩ ũkũnjĩra twahoria kamera rĩ nĩ ũkũndarĩria ũnjĩra citatigĩire gũthiĩ ũru waku ũceraga na andũ a kũu. Aya nĩ a kũu arĩkũ aya kĩrĩa tũrana madirector maya maitũ nĩ maragwakĩria tawa nĩngũ cia nĩ giza ingĩhire nĩ ũtheri ũnyihire. Ũguo Thingira ũgĩkĩanĩra ũkanĩra Thingira wa kĩ ũkameraga Thingira wa Thinagogi is a very new nĩ brand new. Area Bethel Clouds. Bethel nĩ ya kanitha ũũ nĩ Thingira rĩu wa kwaragia maũndũ maya tũrania like mũgũrĩa ndũra wa rũingĩ ti apostle ndũra rĩu wa rũingĩ. Sawa rĩu nĩ rũgĩcokia mũkaro niĩ ngũkiuga atĩa ti ũndũ ingĩongerera mwĩroreri na nĩgũcokeria ngatho mũno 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 nĩ gũkorwo ũgĩkĩrorera video citũ. Nĩ tũkorwo tũkĩrehe video nyingĩ tũkĩaria na apostle ndũra wa rũingĩ na tũkĩaria ona ndũra wa rũingĩ akĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Thingira wa Thinagogi. Sawa horia ya kuhoria esto le quería